ndateithia mwiroreri na okorwo thauti nĩ njega mũndũ akanjĩra nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũhoro ũyũ wĩgiĩ kĩhumo na mũthia wa gĩthurano. Kĩhumo na mũthia wa gĩthurano. Na ngĩaria ciugo ici ndĩramaanisha atĩa? Nĩkĩ ndĩroiga? Ndĩaria ũhoro wa rĩrĩ, nĩ ha hakinyire tũgĩtuĩka twĩcagũragĩre athamaki? Nĩ ha? Kĩu nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩrie. Okorwo nĩ mũndũ nĩ aranjigua anyandĩkĩre anjĩre nĩ aranjigua nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Anjĩre thauti kana nĩ njega, okorwo ti njega ngĩkorwo ngĩrekebisha ndigagĩkorwo nĩ niĩ ndĩrakĩarĩria. Na nĩ wega nĩ ndĩramuona inyuĩ mwĩ gũkũ, na ngwĩciria nĩ ngũthondeka video ĩno ikare ũndũ ũngĩ. Nĩ irarega. Ndĩroka live nĩgetha njũrie ciũria iria mũndũ akoretwo akĩũria anjũrĩrio haha na ndĩmũcokerie. Oho ngerethagĩra ũhoro wĩgiĩ kĩhumo na mũthia wa gĩthurano. Mũndũ akinya akanjĩra na akanjĩra kana thauti ĩ sawa, nĩgetha o toguo ndoiga, nĩgetha ndigakorwo nĩ ndĩreyarĩria. Nĩ ngatho mũno inyuĩ mũroka na mũthiĩ na mbere na gũka mũgĩtaga acio angĩ, nĩgetha mũndũ akorwo agĩcokerio kĩũria kĩrĩa gĩothe akoretwo akĩenda kũũria. Nĩ ngatho mũno. Rĩu rĩ, tareke thiĩ na mbere. Thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai, kana thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ wathani wa Ngai ĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna Ngai kũringana na akĩũmba thĩ endaga gũkoragwo na maũndũ merĩ tu. Ngai akĩũmba thĩ, mũbango wake warĩ andũ mekage maũndũ merĩ tu: kũiguaga wendi wake na kũramata ũmbi wake. Ũcio nĩguo warĩ wĩra wa mũndũ, kũiguaga ũrĩa mũtũmbi athanĩte na gũcoka ũkaiguaga, kũigua ũrĩa mũtũmbi athanĩte na kũramata ũmbi wake. Na thĩinĩ wa kũigua ũmbi kana thĩinĩ wa kũigua wendi wa Ngai ĩ, hena maũndũ merĩ: nĩ tũikarage na watho wa Ngai, watho ũrĩa ũtacenjagia, watho wa ndũire, na tũgakoragwo na mũgambo wa kĩoni. Maũndũ merĩ tu. Tũkoragwo twĩna watho wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia, ũrĩa warĩ kuo o kĩambĩrĩria na thaa ici noguo hana. Watho ũrĩa ũtacenjagia tũkoragwo naguo, na nĩguo wĩtagwo ũndũire wa Ngai. Ũcio nĩguo ũndũire wa Ngai, watho ũrĩa ũtacenjagia, ũtekagwo marekebisho. Ũcio nĩguo ũndũire wa Ngai. Muoroto wake arĩ tũikarage na wendo, tũikarage na watho wake na mũgambo wa kĩoni. Ũcio nĩguo warĩ mũbango wa Ngai. No nĩ gwakinyire handũ atĩrĩrĩ, na rĩu gũgĩthiĩ ũguo ĩ, kĩoni ĩ, reke njuge mũnabii nĩgetha andũ angĩ manyite. Twagĩrĩirwo tũikarage na watho wa Ngai na mũnabii. Nĩgetha mũnabii agatwĩraga atĩrĩrĩ, rũciũ kana ira kana ũrĩa Ngai kana Ngai agatwĩraga rĩu ĩ, rorai na gũkũ, rorai na gũkũ, nĩ mũndakarĩtie ĩ, rorai na gũkũ. Maũndũ ta macio. Tũgathiĩ wega tũgatwaranaga na mũtũmbi. Maũndũ maigana? Maũndũ merĩ. No rĩu ĩ, nĩ gwakinyire handũ o gũgĩthiaga nĩguo kĩre andũ gũgĩtongorio ihinda inene, andũ magatongoragio nĩ mũtũmbi, na andũ magatongorio nĩ watho wa mũtũmbi na mũgambo wa kĩoni, yani na kĩoni ekuo. No nĩ gwakinyire handũ atĩrĩrĩ, andũ makĩra mũndũ wetagwo Samueli atĩrĩrĩ, tũcagũrĩre mũthamaki ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ĩno nĩ Samueli 8. Tũcagũrĩre mũthamaki ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ndũrĩrĩ iria citarĩ watho-inĩ wa Ngai ĩ, nĩ ciakoragwo na thamaki, no andũ a Ngai ĩ, matiakinyĩte gũkoragwo na thamaki. Tũnyitane wega. Tene aya angĩ nĩ marĩ na thamaki, no andũ a Ngai ndetĩkĩrĩte mathagwo nĩ athamaki. No nĩ gwakinyire handũ makiuga atĩrĩrĩ, we
tucagure muthamaki ta nduriri iria ingi. Hau niho uthamaki wa andu gwathwo ni andu a Ngai, gwathwo ni muthamaki hari andu a Ngai. Hau niho uhoro wambiriirie. Yani andu a Ngai, andu aria methe wa mutumbi, andu aria marabuata watho wa mutumbi, gwathagwo ni andu kana gwicaguragira athamaki. Uhoro ucio wanjirie ha? Uhoro ucio wanjirie hau, na angikorwo ndaruga handu ngerwo nigetha mundu akoria nigetha ndigakorwo ni ndaruga handu. Riu ri no wendi wa Ngai wari twathagwo ni watho wake na mugambo wa kioni. No riu ri hindi ya Samueli thiini wa Bible andu ni mauga atiri tutikwenda, reke twathagwo tucagurire muthamaki ta nduriri iria ingi. Akigeria kumathaitha aca mutigai gwika uguo, makirega kuigua. Hau niho Ngai erire Samueli atiriri, mere atiriri tinie marega, tiwe marega, ni nie marega. Akikiuga atiriri, muthamaki ucio murenda aricagura andu. Muthamaki ucio murenda aricaguraga ciana cianyu agacitua thigari ciake. Makiuga ni turamenya uguo niguo turenda, uguo niguo turenda. Makiuga akigeria kumera mumurikagwo ni ari mutecaga. Makiuga uguo niguo turenda. Yeye akiuga hoki kimandengere muthamaki. Hau niho manengerwo muthamaki wa mbere wa Isiraeli wetagwo Saulu. Na thutha wa uthamaki wa Saulu gukorwo wi muru, riu Ngai agikorwo ni ingira thiini wa na bado Ngai agikorwo ni ingira thiini wa undu atabangite ni undu wa mundu. Riu agicagura muthamaki Daudi. No atiriri thiini wa uthamaki wa Daudi, muthamaki wa keri kuma Ngai aringiririo gucagura athamaki ni eranirie akiuga atiriri, riu ni ngahanda uthamaki wakwa thiini wa thakame yaku we Daudi. Koguo he hindi Ngai eranirie atiriri ni agoka riu anine kiundu kiu gia gwicagurira athamaki, we arehe muthamaki wake, na hau niho thayu ukonekera. Andu a mutumbi kana andu aria methe wa Ngai gwathagwo ni andu, uhoro ucio wanjirie kuria Isiraeli, kuria guikaragwo ni andu aria matari Isiraeli kwa ihinda riri. Undu ucio wanjirie kuu wa gukorwo ati andu ni marega gwathagwo ni mutumbi. Uthamaki wa gwicagurira ukianjia kuu. Riu ni gugithiite na mbere andu magagikorwo maroyanira mabanga nigetha mundu athamake. Wagĩuko athamaki aingi agutunya na uthamaki, ona hatari uhoro wa guikia kura kana gucunga miti. Riu muthi uyu ingiuga andu githurano tikiega kana ki mundu akundenyerera ati thimo iki 14 ati andu ati muteithuranage. Uhoro ucio ukite after, uhoro ucio ukite baada ya gukorwo undu muru ni waingira programu-ini. Ni tariri umuthi uyu uhoro ni waingirire, uhoro muru ni waingirire programu-ini atiriri, no nginya mundu athithinage. Na nego thithina ugakorwo nginya ndurahuna na ni uthithinire na mundu wanja kugia mwana na ruo, undu ucio ukiingira programu-ini. No riu guka kunina uguo no igwike tari we wi opposite. No Ngai ekenda gucokia uthamaki wake tondu maundu mothe ni magathira. Maundu mothe marehirwo ni kirumi no nginya magakinya muthia. Riu no ti maundu macio no riu gukihunjio kwiragwo ati maundu ria makinyaga muico ati ni watho wa mutumbi. Hau hothe ni tukurora tumenye kana niguo kana watho wa mutumbi no ukinye muthia. Na ndirauga uguo o kahora ngietagira ciuria, njurio ciuria na mundu ndorio kiuria ni ngucokeria o haha tondu ino ni live na ndionete kiuria o giothe njuririo. Riu Ngai agikiuga atiriri hari muthamaki wa keri, ni ngahanda uthamaki wakwa thiini wa ruciaro rwa thakame yaku. No cio ni Daudi wirirwo. Koguo uthamaki ugituika wa Daudi. Na tunyitane wega. Na ukirwa atiriri Ngai akihitira nyumba ya Daudi akiuga atiriri gutiri hindi ikaga ruhiu, gutiri hindi ikaga ruhiu. Riu kundu kuria kwina thakame ya Daudi no nginya gukoragwo kwina ki, kwina muthamaki. Taru he hindi gukoretwo ruciaro ruria rukoragwo Ethiopia rwa Meneriki, ruciaro ruria rukoragwo Ethiopia rwa Meneriki
nä rå rå gamagä rä ra thakame ya Daudi na rå karå gamä rä ra rå hiå rwa Daudi na rå ciaro rwä ho rwaumanire na Ethiopia rwa rå thiomi rå rå ndä raria rwätagwo rå thiomi rwa gä kå yå. Agä kå yå nä marå gamagä rä ra rå hiå rwa Daudi, nä marå gamagä rä ra mwä hä two å rä a wa Ngai na Daudi atä gå tirä hä ndä nyå mba yake ä kaga rå hiå rwa å thamaki, na nä kä o gå thiaga maå ndå maingä må no gå gekä ka maå ndå maingä må no agakorwo atä nginya må gä kå yå rä u nä akinya handå nä teherera gä tä no må ico gå gä kinyaga nowe wä ho. Ta rä u må thä å yå nä gå gå thogothana nä gå gå thogothana må no na andå manyite wega nä gå gå thogothana må no no må ico må thamaki må gä kå yå no å rä a å rä korwo wä gä tä-inä meri ä å kangä te må thamaki arä koragwo agå korwo arä må gä kå yå nginya hä ndä ä rä a å thamaki wa thayå å gå korwo å kä handwo, å thamaki wa mathani ma Ngai, å thamaki wa watho wa må tå mbi hä ndä ä yo å gå korwo å kä handwo å gå korera o må thamaki arä må gä kå yå tondå atä rä rä gå tirä hä ndä rå hiå rå koima nyå mba ya Daudi. Na å menye atä rä rä ti gå kabira kå rä a Ethiopia gå tirä na må ndå å rå gamä ire gä tä kä u, gå tirä må ndå å rå gamä ire rå hiå kå rä a Isiraeli gå tirä koguo andå arä a mararå gamä ra rå hiå rå rå å guo nä nyå mba ya gä kå yå ä rä a ä tanä tio na nyå mba ya Daudi. Må ndå ndagecirie kå gå rå ka å horo å cio wä ho tondå gä kå yå original kana rå gano rwa ma maumä te Ethiopia, na ndä ngwenda må ndå eke research yake okorwo tigua njä re. Rä u rä Daudi nä erä irwo må thamaki wa gå ciarwo na mwä rä na nä ngå thoma rä andä ko rä u tondå Thaburi nä igana rä a 32, Thaburi nä igana rä a 32 132:11. Thaburi 132:11 irauga atä rä rä Ngai nä ahä tire akä rä ra Daudi na ma na å horo å cio ndakaå garå rä ra akiuga gä tä gä aku kä a å nene nä arä a agå ciarwo nä mwä rä waku ngagä ikaragä ria. Ndenda andå manyite wega, andå arä a maugaga å cio akä rä Jesũ, ndenda andå manyite wega biå. Gä tä gä aku kä a å nene nä kä a arä a agå ciarwo nä mwä rä waku ngagä ikaragä ria. Koguo gä tä kä a Daudi gä gaikarä rwo nä andå a gå ciarwo kä mwä rä ti kä roho, na andå acio gå ciarwo kä mwä rä nä magoka gå ikarä ra gä tä rä u nä getha moke mahingie wendi wa Ngai å horo wa å teti å thire thä. Tå tigage atä rä rä tå tigage o mä aka 5 kana o mä aka igana ona gå cagå raga athamaki, tå tigage gwä kaga atä rä rä. Ta rä u må thä å yå nä kå ru må no, nä kå ru må no må no må no, na andå aingä nä tå gwä tä kania nao angä korwo må ndå ndarä na hakiri njå ru. Å må thä å nä kå ru må no atä rä rä må ndå å rä a tå racagå ra kana må ndå å rä a å racagå rwo nä andå tiwe å koragwo gä athana. Nä tå kinyä te hau mbia kahinda keho mbia kana maciringi maya å guo kä rauni kä rakoragwo gä coretwo igå rå gä kä nene na gaciringi na mbia amount ya mbia ä gakorwo ä coretwo thä. Ndiå kana andå nä maranyitania atä ndä roiga tene mä aka ya 2000 å gå coka na thutha å guo kä rauni gä akoragwo igå rå na ciringi gakorwo ä coretwo haha thä, yani amount ya mbia nä ciringi icio nä cigana ciakorwo cicoretwo hau thä. No nä gwakinyire handå atä rä rä å thamaki å yå nä tuge tuå ndwä rä a tuå rä u gå gä korwo nä gå racenjania mbia cikä andä kwo igå rå kä rauni thä. Å må thä å rä u mbia iria irauma kä rauni kä mbere na ciringi na horo wa kä rauni gä thutha na amount ya mbia ä mbere. Koguo tå kä te kä rauni nä kä kä rauni ndiå kana andå nä moä nä kä kä rauni nä watho, kä rauni kä rå gamagä rä ra watho na nä watho wa gä bå rå ri. Rä u mbia tene watho warä igå rå wa mbeca igä å ka igä kä rwo igå rå wa watho. Å må thä å yå mbeca ci mbere watho thutha. Koguo tå thiaga na tondå tå tindaga tå kiuga atä na tondå kå ihå rä te borithi gå kå nä cia kå nyita thä ni
no ndirathie na mbere na mundu ugakorwo wina kiuria, mundu akorwo na kiuria no orie na thauti okorwo ndiragukinyira mundu akorwo akinjira. Ni ndirona andu igana ona, ndirona andu igana ona. Mundu ranjuria cio eretwo cue thayo ruco ndi thayo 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 na ni thayo uria wama, thayo wa gukorwo atiriri na reke njambe ngutariria undu ku undu. Thayo wama ni kuga atiriri ti uguo twiranaga ati thayo thayo, thayo wama ti uguo. Thayo wama ni atiriri ni hindi iria tugakorwo atiriri twi mathani-ini ma mutumbi. Mathani-ini ma mutumbi ni kuga atiriri ingite thimu njiguithia thimu uyu kanjira we no aguithia thimu kanjitira. Thayo-ini wa mutumbi ni ngagutuma kwi mutumia wakwa na ndimake. Thayo-ini wa mutumbi ni gukwihokera ng'ondu utware ruru, huthire rũthiomi rũu. Ucio niguo thayo, no ti ati gukorwo atiriri urahingira ritho wetereire nyune ritho wigwatire no kiugaga ni thayo wa mutumbi, ati no kiugaga thayo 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 na kuu bado tokuo kuhonoka. Kuhonoka ni gukorwo mundu tugikorwo twina mitugo. Reke ucio niguo thayo wa ma. Riu gukorwo ati ndiramaka ona murango ni ngurara itahingite, ucio niguo thayo wa ma. Ukandona uria wa kwirana. Ni ngatho muno, rero thauti ndi njega wagire gitumi waugite gutire githurano haha riu atia. Ni ngatho kiria kiu ni ngucokia Nikodani. Ni ngatho muno. Riu ri ni ndoigite gutire githurano gutire brother. Tareke ngwire undu umwe, Ngai ni aheanite mathani no andu mahati ni kuringana na bururi haria turi kana kuringana na haria thi turi tutihotete gukopo na uhoro wa Ngai, yani tutihotete gutwarana na uhoro wa Ngai igana kwa igana. Koguo andu me thutha kidogo matire marahota gukorwo me uthiini wa uhoro wa Ngai. Koguo andu ni magathie na mbere o ta uria kwiranitwo atiriri rĩathani rĩa gatandatu rĩkauga ndũkorage no andu ni moraganaga. Riu mundu oragana ti ati ni Ngai wetikiria, riu ni mundu uria uraganite oerwo ikinya. Umuthi uyu githurano andu ni mekite no thiini wa Ngai hatiri, ni tondu gutire thirikari ingi iraingira. Na atiriri nguria atiriri mundu ucio woria atiriri brother, angikorwo gutikuoneka thirikari ingi githurano kiu uguo kina bata. Angikorwo ihinda riri uguo na uthamaki wa Ngai woe giti woe uthamaki wa Ngai wingire utigukorwo kucenjetio uthirikari ni gwe githurano kana ni guteanga mbia cia muingi. Kaundu kau uguo no nyende wiurie wega. Sauti iko sawa. Nikodani ati unanifurahisha sana ukiongelesha watu wengi, unaweza wa influence waone ukweli. Waone John. John ndagugeithia uri okuri uri withi ciana kuja tajira wiku ndikahithie tondu riu ni kimenya nie ndikiri na kuja no hitie ndirenda kuhitia. Ni katho muno ni undu wa aria maratwirorera, andu aria maranjindorera na mundu akoria kiuria giothe mundu akorwo akiuria. Riu ri tucoke haha, uthamaki wa mutumbi ni eranire atiriri umenye ndenda andu manyite wega. He hindi gwakinyire ati andu makienda Ngai ameherere meyathage, no ni gwakinyire andu umenye uhoro wa Ngai no nginya ugacoka ariendaga. Ngai no agacokia uhoro magomano-ini. Riu agicokia ta wiuria atiriri ni gwakorwo no thamaki wa gwicagurira aca, ni gukorwo atiriri akarehe muthamaki wake Daudi. Uthamaki agarehe muthamaki wake Daudi. Muthamaki wake Daudi ti kuga agakorwo agitwo Daudi, ni kuga ni wa thakame ya Daudi. Ezekiel 34 kindi muthomere tu yandiko riu o hanini na mundu okorwo na kiuria koria. Nyendaga gucokia ciuria nigetha tondu ni ti kuhunjia ndirahunjia. Uyu ni ta warimu na warimu ni uragerio ciuria nigetha andu tugatwarana na mundu
utekũnyitĩte agakorwo akĩnyita. Nao ha ũhoro nĩ Ezekieli 34:17 34 mũhari wa 17. Nao ha ũhoro wanyu inyuĩ mbũri cia rũũru rwakwa, Mwathani Ngai oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gũteithũrana ngateithũrana ũhiũ na ndeithũrane ndũrũme na thenge. Koguo mũtũmbi ũguo andũ maikarĩte nĩ agoka gũteithũrana, ateithũrane ũhiũ na thenge, ndũrũme na thenge. Anga mũkuona ta arĩ ũndũ mũnyinyi atĩ mwĩrĩithĩtie ũrĩithio-inĩ ũrĩa mwega na mũgacoka kũranga na magũrũ nyeki ĩrĩa ndigaru ũrĩithio-inĩ ũcio. Ona ningĩ mũkanyua maĩ marĩa makembũku na mũgacoka kunjuga na magũrũ manyu marĩa matigaire. Nao ha ũhoro wa mbũri ciakwa-rĩ, nĩ kũrĩa irĩaga nyeki ĩrĩa mũrangĩte na makinya manyu na ikanyua maĩ marĩa munjugĩte na magũrũ manyu. Koguo-ĩ nĩ hakinya atĩrĩrĩ, hena mbũri na ng'ondu na thenge, ici ciraunjuga ikanyua na ikaunjuga nĩgetha ici ingĩ itikarĩe. Aya nĩ athamaki arĩa twĩ nao, atongoria a ndini arĩa twĩ nao mũno, kwanja haroroteirio atongoria ndini atĩ mararĩa kĩndũ kĩrĩa kĩega. Acirika nĩ ta ũrĩa mũndũ ũngĩ mũndũ wanjĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũcirika angĩenda kũrĩha nyũmba nĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo, no pastor enda ngari nĩ kũhotherwo ahothagĩrwo. Rĩu nĩ kuni ũguo mũkarangĩrĩria na marĩa matigara mũkamarangĩria nĩgetha icio cinyue me maunjugugu, na mũkareka irie nyeki iria mũrangĩte na magũrũ manyu. Rĩu gĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai agoka gwĩka, tondũ gũtigũtũra ũguo. Mũnyite wega, ũguo nĩguo kũrathiĩ thaa ici, no gũtigũtũra ũguo. Ta thikĩrĩria kana nĩguo gũgũtũra, tondũ ũcio Mwathani Ngai ekũmera ũũ atĩrĩrĩ, niĩ mwene-rĩ, nĩ niĩ ngateithũrana ũhiũ ũrĩa mũnoru na ũrĩa mũhĩnju. Ahunjia na acirika na ũrĩa mũhĩnju. Nĩ ũndũ-rĩ iria hĩnju mũcithirĩkanagia na mwena na ciande, nacio iria ndwaru mũgacitindĩka na hĩa, o nginya mũgacihurunja ciothe. Tondũ ũcio nĩ ngũhonokia mbũri cia rũũru rwakwa, na itigacoka gũtuĩka ta nyamũ cia iguĩma onarĩ, na niĩ nĩngateithũrana ũhiũ, na nĩngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia, nake acirĩithagie, na nĩwe Daudi ndungata yakwa. Ũcio nĩagacirĩithagia na nĩwe ũgatuĩka mũrĩithi wacio. Koguo atĩrĩrĩ, after kũhurunjũka gũkũ guothe tũhurunjũkĩte-ĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩakarahũka anyitithanie andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe, marĩithagio nĩ mũrĩithi ũmwe. Gũtigage gũkorwo, hau nĩho njugaga atĩrĩrĩ, gũtigage gũkorwo na kanitha itũ na kanitha yanyu. Gũtigage gũkorwo na mũndũ atigage kũhĩtũka mũthigiti agĩthiĩ kanitha, kana mũndũ atigage kũhĩtũka kanitha agĩthiĩ mũthigiti. Wĩtĩkio ũkoragwo wĩ ũmwe, ũhoro ũkoragwo wĩ ũmwe. Na hĩndĩ ĩyo-ĩ, njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo-ĩ nĩ gũgakorwo na thirikari. Hĩndĩ ĩyo-ĩ kwĩna bata wa thirikari. No tũthiĩ na mbere tuone, ta reke tathikĩrĩria ngwĩre kana nĩ gũgakorwo na bata na thirikari, ngwĩthiĩ na mbere ona hau. Niĩ na niĩ Ngai, nĩ niĩ ngatuĩka Ngai wacio, na ndungata yakwa Daudi ĩtuĩke mwene cio, mũnene. Niĩ Ngai nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Koguo nĩ Ngai warĩtie ũhoro ũcio, ti Ezekieli ũraria. Na rĩrĩ, nĩ kũrĩkanĩra ngarĩkanĩra nacio atĩ kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Ndigũkĩria hau. Hakĩrĩ ho kwa mũhiano ũmũthĩ andũ maugaga atĩ ũhoro ũyũ mũndũ akoragwo akĩruta mũtwe. Kwa mũhiano ũmũthĩ minister wa security nĩ Matiang'i, rĩrĩa Ngai akarĩkanĩra kũhĩtũkĩra andũ matuĩka kĩndũ, andũ matuĩkũria atĩ security ĩyo, andũ mambe matuĩke kĩndũ kĩmwe,
kiongona gituike kindu kimwe kuma hau niguo Ngai auga atiriri ningarikanira kirikaniro gia thayu matiengie wira inyu murathikiriria angikorwo ni twarikanira Ngai ni arikanira na andu kirikaniro gia thayu matiangi wira na angikorwo ndari wira kiuria giakwa angikorwo ndari wira na ministry ungi ningi acoke akorwo ndari wira fata wa thirikari wiho hau niho njugaga atiriri thirikari igakorwo ikithira ikihera uhoro-ini wa wira-ini ikorwo ikieherera nocio niguo ugakorwo wi muico wa thirikari kireke gigikuire haria haratuika atiriri hohoro wigie githurano kuma bururi uyu wa Kenya na nithomete mabuku maingi muno ndimutariirie maita maingi muno kuma bururi uyu wa Kenya niguo Ngai ni tutiamba twanyitana twiigua ati Ngai ni agoka nigetha acokaniririe andu matuike kindu kimwe riu uka gucokaniriria andu matuike kindu kimwe ndagoka gucokaniriria thi asawan ati andu othe tuika kindu kimwe andu othe thi akambiriria na hanini Ngai akahanda uthamaki wake wi kanyamu kanini uthi utheremete thi yothe ukanjia uguo tari uhoro wa mundu no muico ugakorwo utheremete thi yothe na uhoro wa nduma ugakorwo ni wakinya muico thome Daniel 2:44 hindi ya athamaki acio uthamaki o uyu wa Kiroma kana uthamaki uyu wa siasa kana uthamaki uyu wote ti ugithia na mbere na riri hindi ya athamaki acio niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario ori ona kana wathani waguo uneanwo moko-ini ma andu angi no ni kumemenda ukamemenda mothamaki macio mangi na unine biu naguo utuike naguo wihande tene na tene juria atiriri uthamaki wa mutumbi ucio twerirwo haha ukihanda tene na tene kwina siasa kana uhoro ni uthirire riu ni athamaki a Ngai marathamaka ni athamaki a mutumbi marathamaka na hau niho thayu ukoneka andu othe matuike kindu kimwe riu ngoria atiriri uhoro ucio kuringana na maandiko ukanjia ku ndienda kumunogia na ndenda murie ciuria njukire ni undu nigetha andu maorie ciuria nigetha morie ciuria live ngimacokagiria ibuku ni ria Zefania 3:8 ndenda tumenye atiriri uthamaki uyu twanina siasa uhoro wa siasa wathira tukanjia ku uhoro kanjia ku kunina siasa na niguo na nigetha turore atiriri ndienda handu ngate ni ndienda gukorwo tari uhunjio uri uthia na mbere ndenda tunyitane wega atiriri tutikagate maandiko tuthome uria maandiko mahana na tuthuthire utauri wa maandiko tondu ni guturite andu matauriirwo maandiko uru tuthie na mbere tondu ucio Ngai ekuga atiriri ikaragai munjetereirie ni Zefania 3:8 tondu ucio Ngai ekuga atiriri ikaragai munjetereire o nginya muthenya uria ngarahuka ndahane amu nugutua nduite ati ningacokaniriria nduriri nigetha nyunganithie andu a kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha ndimaitiririe mang'uri makwa o marakara makwa mothe maria mei muno nigetha nyunganithie andu a kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki riu koguo ati okorwo ni Toganda ni guthamakagwo Somalia ku andu acio othe magicokaniririo handu hamwe uguo athamaki aria ao mena kana ti kuhehenjwo marahehenjwo na ningi atiriri angikorwo we tuge ni ukurutwo full gospel uyu ungiarutwo gathoreki uyu ungiarutwo SDA ukirutwo ugu nigetha mucokaniririo mutuike kindu kimwe kanitha icio ni gukorwo na kana uhoro ucio no wathira nigetha andu matigeciria atiriri ni ciugo ndiroiga andu nigetha maitirio mang'uri ma nigetha nyunganithie andu kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha ndimaitirie mang'uri makwa o marakara makwa mothe maria mei muno
nigukorwo thi yothe ni kario ni uiru wakwa uhana ta mwaki icinwo biu. Turenda tumenye ndi kukukanjio riu ni auga uria geka nigukorwo hindi iyo niguo ngatheria tunua twa andu a nduriri ndimahe mwaririe ungi mwega utari wa nduire nigetha othe makayagire ritwa ria Ngai niguo mamutungatagire na kiriko oro kimwe nigetha andu othe muhuro wa thi matungatagire mutumbi na kiriko oro kimwe. Nitwanyitana hau ti ndinauga nduni hau ndiongeire kindu ndathoma direct ire handikitwo andu othe makorwo me kindu kimwe matungatagire mutumbi na kiriko oro kimwe. Tugithi na mbere twenda tumenye ni kuma ku verse 10 kuma o kuria bari area ingi ya njui cia Kush, kuma o kuria kungi, kuma ona kuria bari area ingi ya njui cia Kush, andu aria mathaithaga akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire ri ni makandehera indo ciakwa cia magongona. Kindu kia mbere turerwo muhuro wa rui rwa Kush. Rui rwa Kush, Kush ni kuria Ethiopia. Muhuro wa rui rwa Kush wina kuria rugongo kuria Zefaniari ena kuria tuwige mwena wa Babylon mata hindi matahitwo ni muthamaki kumana hau uguo miene ya rugongo na kuria reke ndimite nduge Middle East na kuria iguru. Muhuro ukiuga muhuro wa Ethiopia ni Kenya na rui rwa Ethiopia ruria rukoragwo na tunyamu tuingi uguo tuitagirira rurukite rugaitirira Lake Turkana. Waingira Lake Turkana kuma Lake Turkana uraingira direct Rift Valley. Ukerwo bururi kuu uguo riu ni tuingira bururi wa Kenya ni kuri kiruka kia andu akwa aria mahurunjukire. Andu akwa ni ariku? Andu akwa kuringana na maandiko ni Israeli. Andu akwa my people, Israel my people. Ngo maandiko maroiga Israel my people. Koguo andu akwa Israeli kuria bururi wa Kenya ni kuri kiruka kia andu akwa aria mahurunjukire. Kuhurunjuka ni kuga atia? No korwo atiriri muumire kuria Israeli mugiuka kubukuna maguru na no he undu ungi no mukorwo atiriri he mundu wa muciarire kuma tondu gutwikaga atiriri thiini wa Muyahudi mundu angiciara mwana athie atwikaga bado ni kuhurunjuka. Koguo no kuhoteke mwana aciarirwo agithie na niguo tondu mwana wa mbere wa Sulaimani Meneliki aciarirwo agithie agioka Ethiopia na thutha wa Ethiopia agiciarwo njiaro nyingi na nicio na niho Gikuyu kiumite. Andu manyite wega biu. Koguo Gikuyu ni kia muthirimo wa Meneliki, muthirimo wa Sulaimani, muthirimo wa Daudi na nikio tiriri Gikuyu nikio kinyi nigikoretwo gikinyitirira ruhiu ruo thamaki ruhiu ruo thamaki rwari na Ezrazia na ndio kiria kineana mathaga ni gwatwikire ni athiri akihagurwo tondu gucoka riu gikorwo ati ni kwa ruhiu ni rwakorwo rugicenjanio Kenya, Israeli kana Ethiopia. Ruhiu rwakorwo rugicenjanio uguo na mabururi mangi na riu kwa ihinda riri uguo Kenya ni ikoretwo ikirugamirira urathi uria kana muhito uria wa Ngai wa hari Daudi ati niyo nyumba yake ndikaga ruhiu ruo thamaki. Nyumba yake ndikaga ki? Ndikaga ruhiu ruo thamaki. Ni ngwenda tuthie na mbere. Koguo nituona wega atiriri Ngai akanjia gucokaniriria andu kuma bururi wi muhuro wa Ethiopia. Kuma bururi wi muhuro wa Ethiopia. Ndiramuona Kiti Doga, Gladys Diongo, Sue. Sauti iko sawa. Sauti iko poa, gutire Susan Niko Dani. Thayo ruso thayo wama ni ngatho ni kunjokeria kiuria gikwa gucira gituria gutire kiuria kingi njuritio riu ri ndio kana ni twanyita okorwo he andu mataranyita manjire hare tocoka hare thutha tuona Ngai ni arega uthamaki ni arega andu metongorie no ni mamubuci etikira no riu gatiriri ni agoka kunina ningi uthamaki uriku ucio wa gwitongoria ekere muthamaki wake na hau niho thayo ugonekana thayo ndukoneka thiini wa uteti gutiri hindi thayo ungioneka thiini wa uteti ni ukorwo atiriri ona ateti aria tucaguraga tio mathamakaga gutiri hindi wendi wa muingi ufuatagwo
mbia nicio riu thiko ici iraria mundu ni egucenjania taru mundu ni aroragwo agakorwo mundu ni akuire ni ndu wa uhoro wa uteti ni ndu wa uhoro wa ucuki miti riu koguo ngiuga ati uhoro wa gucuka miti ni ugathira ti kuga ati ni gubinga ndirabinga Bible ni ndamwerethera wega ndauga atiriri hindi yekinyire ihinda Ngai agitikira oike ni etikira otore muthi uyu tu otore muthi uguo tukoretwo tugika maundu maingi na Ngai ndari atunina ni akorwo ni etikira twi thiini wa system iyo no ru system yake ni gakinya ithire ko ngiaria uhoro uyu ndikoragwo ngiaria uhoro wigie siasa tanyitai wega ngoragwo ngiaria uhoro wigie Great Revival iria ibatie kuma Kenya ino guthie thi yothe na kuigua Great Revival igaciarwo Kenya ino ni kuga atia Great Revival kuga igaciarwo Kenya ino ndienda andu manyite wega tondu ni andu aingi muno moe uhoro wigie Great Revival no meciragia Great Revival ati ni tuke tuhoe tuhonoke ati hukai tuhoe muno hoyai muno gatwiki atia andu aingi ni meciragia uguo no uhoro wigie Great Revival tanyitai wega wa mbere ni kindu gigurirwo Kenya githie thi yothe kindu giguciarwo Kenya kindu giguciarwo ni Kenya ni kuga atiriri eheria ukristo tondu ukristo nduciarirwo Kenya eheria uithiramu tondu uciarirwo Kenya ono horo uyu wigie unduire wa ugikuyu macunje maguo maticiarirwo Kenya koguo nduciarirwo Kenya na ngiuga uguo ni ngwenda andu nyite tondu kindu ta paketi ya gikuyu ni kindu ni undu wa bakenta yokire na oko ndirahitia ni Portuguese na nikio Portuguese agikuyu mametaga muthungu etagwo Somba na riu hindi ria tene gikuyu-ini ni gwakoragwo na kiura kiho kia mugunda kiarumaga ngina nyoke gakua kiura kiari kiuru muno ndikirega ndirauga giakoragwo ndikirega no ngwihoka kiri okuo kiura kiu uguo giekirwo mbaki ni gukua giakuaga kiura na hindi ria mugikuyu na kuringana na mugikuyu kindu giothe kingiuraga kindu ni urogi kindu giothe kingiuraga kindu ni urogi na nikio ugire atiriri ati mundu urogi uyu urekirwo kiura gigakua noguo mundu ungi aranyua na iniuru akiuga nikio metirwo Somba wa kanyuorogi nginyia hau ndio mohoro wa gikuyu Somba wa kanyuorogi koguo mbaki ya gikuyu koguo maundu maingi marehetwo ni thirikari ya Muroma na niyo turi ngina thaici ngina magogona mothe na maundu mothe twikaga makorwo marehetwo methi wa thirikari ya Muroma na nikio maundu maingi twikaga moru tukauma no na Ngai riu koguo thini uhoro wigie Great Revival tutirabatarania ukristo tiuga ndio marauga ati andu angi mundu ngiaga ciacagurwo ati ni augite ni akunina ukristo ni akunina ki reke ngwire ukristo gukinya muthia uithiramu ukinye muthia uhoro wa maundu ire ma ndurire makinye muthia andu matuike kindu kiu otoria mandiko moiga thini wa Zefania mukristo figa Bible yuga atiriri andu ni magacokanirio matuike kindu kimwe na nyambe ngwire uhoro wa gukorwo andu matari kindu kimwe ukorwo wendi wa saitani ndukorwo wendi wa Ngai tondu atiriri hiria Jesu arikirie wira guku thi arikia wira ahoire akiuga atiriri andu othe matuike kindu kimwe koguo ukorwo mutire kindu kimwe mutikemenya ithe wanyu no akorirwe saitani na mutingiuga ati ithe wanyu ni Ngai tareke nguthomere Johana 17 11 na riu nie guku thi ndigucoka gukorwo kuo no ya meguikara o guku thi na nie ni nguka kuri we awa mutheru maikarage thiini wa ritwa riaku riria uhete niguo matuike umweki o ta ithui riu ni ihoya Jesu arahoya akauga muru wa Ngai arahoya akauga atiriri maikaragie matuike umweki nigetha matuike umweki ngoria atiriri riu tondu tutikorwo kindu kimwe ni Jesu taiguirwo ni Ngai ni mukristo ndiroria ni Jesu taiguirwo ni Ngai andu matuike kindu kimwe kana kuga mwe kindu kimwe na tutifuataga undu umwe tareke thie na mbere twendi ningi ti aya aiki ndirahoya ndathoma twendi ni undu wa hara rugongo arera arutwo haha twendi akerethera ru andu othe
ningĩ ti aya iki ndĩrahoera arĩa marĩ nao marĩ koragwo mehokete nĩ ũndũ wa ciugo ciao atĩ othe matuĩke ũmweki o ta ũguo we awa wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku, o nao magĩe thĩinĩ witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtĩkie atĩ nĩwe wandekirie. Koguo andũ othe mabatiĩ gũkorwo, andũ othe metĩkĩtie mabatiĩ gũkorwo me kĩndũ kĩmwe, na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie abatiĩ kũũrio, tondũ kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa andũ megwĩka ũguo kĩrĩndĩ nĩ gĩgwĩtĩkia atĩ Jesũ athekirio nĩ Ngai. No koguo atĩrĩrĩ, andũ aya maregaga, okorwo mũndũ ũtaretĩkia Jesũ arekirio nĩ Ngai ũcio ti thĩna wake, thĩna tiwe, nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesũ ũcio, nĩ tondũ matirĩ kĩndũ kĩmwe. Ũgakorwo atĩrĩrĩ, haha nĩho hatũmĩte nginya andũ angĩ namba nene ĩkorwo ndĩthiaga kanitha na ndĩthiaga kũ, ndĩthiaga kĩgongona-inĩ o gĩothe, nĩ gũtukanio nĩ ahunjia. Ũmũthĩ ũyũ ũguo ndĩna mũrata mũnene mũno, mũrata akĩnjĩra atĩ makĩhunjĩrio kũrĩa marerwo watho nĩ wathirire, watho wa Ngai nĩ wathirire, nĩguo mabundithagio kuma Jesũ oka watho nĩ wathirire. Na rĩu tondũ nĩguo marabundithio oho nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ ũrute gĩcunjĩ, na gĩcunjĩ kĩ watho-inĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio aragũthiora atĩa? Na reke njĩre andũ, tondũ ndĩragweta hau ũguo, gĩcunjĩ kĩagĩrĩire kũnengerwo andũ arĩa mathomithanagia watho, arĩa meranaga ndũgeke ũũ ndũgeke ũũ, no ti andũ arĩa ũmũthĩ ũyũ andũ marutaga wĩra wa gũbandi thũ cia nduma. Thũ cia caitani nĩcio andũ mabandaga nĩgetha Ngai ahũrwo biũ. No wega, no maũndũ macio mothe nĩ megũkinya mũthia na monũhwo biũ. Rĩu andũ nĩ mabundithĩtio wega, na haha nĩho thĩna ũrĩ. Andũ nĩ mabundithĩtio wega biũ, no ũhoro nĩ ũgũcoka ũkinye mũico. Ũmũthĩ ũyũ ndoka kũhutĩrĩria ũguo igũrũ nĩ ũndũ wa hau ndahuti ha maathani andũ nĩ mahenetio mũno, makerwo atĩ maathani nĩ mathirire, na hau nĩho Mũroma akoragwo ambĩcĩte thirikari yake. Ũmũthĩ ũyũ thĩ ng'ima ingĩmenya maathani matirĩ mathira, ũthamaki wa Roma nĩ wagũa, gũtingĩkorwo na ũteti rĩngĩ. Nĩ kaũndũ kanini mũno. Cokererai maathani ma Mũtũmbi muone kana thirikari no ĩnine mweri ũmwe. No rĩu mũndũ atĩrĩrĩ, na andũ matinyitaga ũrĩa meragwo. Mũndũ wamwĩra ũguo augaga reke tuone mweri ũcio ũmwe kana ũgĩthira nĩ gĩkũgũa, tuone kana nĩ gũthira. Rĩu nginya hakinya atĩrĩrĩ, handũ tũhũthĩre mũtaratara wa thayũ, mũtaratara ũtekũmithia mũndũ andũ gũkinyaga rĩu andũ mahũrwo kĩa hinya. Rĩu ũmũthĩ andũ nĩ maitangĩte mbia, makauga nĩ gũcagũrana maracagũrana, gĩthurano gĩkorwo ningĩ na me maũndũ macio mothe matirĩ ho. Rĩu koguo andũ nĩ mate mathaa mao, mate mbia ciao, ningĩ andũ arĩa othe marekĩrwo hau ũguo ti arĩa andũ marendaga gũcagũra, ningĩ andũ maũndũ maingĩ mũno. Ũteti nĩ gĩko, ũteti nĩ thumu, ũteti nĩ maũndũ moru. Ũmũthĩ ũyũ okorwo mũndũ nĩ wa Azimio, mũndũ mũnene wa Azimio akĩaria ũndũ mũndũ aiguaga maguta. Okorwo mũndũ nĩ wa UDA, mũtongoria wa UDA akĩaria ũndũ andũ maiguaga maguta. Ũteti nĩ ũcaitani, nĩ ũndũ mũru mũno, na nĩ ũgũkinya mũthia, na ndoiga atĩrĩrĩ nĩ ũgũkinya mũthia, either andũ metĩkĩre kana marege. Haha nĩ hakinyĩte ihinda rĩa kũhũthĩra hinya. Ũndũ ũyũ ũrekĩrwo, ũndũ ũyũ ũracicizwo, ũratwarwo kahora nĩgetha andũ matigathire. Ũratwarwo kahora nĩgetha andũ mathi, tondũ nĩ ũthamaki wa thayũ, andũ mathi maingĩrĩtio kahora, andũ mathi macoketio maathani-inĩ, thirikari ya Mũroma ehere. No atĩrĩrĩ, Kenya njokere rĩngĩ, Kenya tarekei ndĩmũthomere Isaia nĩ 18, ndĩrenda thome kiugo kĩa mbere. Isaia 18 kwanjia 1 ndarĩkia, ũngĩikũrũka ũguo nĩ ũkuona nĩ ũhoro wĩgiĩ Kenya. Nĩ kuonania atĩa gwĩ thayũ? Gũtirĩ thayũ, tondũ atĩrĩrĩ, Kenya nĩ kuo andũ mekũragwo innocent. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ areciri nĩ itherũ, na Kenya bado kwĩna bahati. Kenya nĩ kuo mũndũ ekũrutwo takataka-inĩ. Kenya nĩ kuo mũndũ ekũrutwo kĩara-inĩ aingĩre ũthamaki-inĩ. Kenya nĩ kuo mũndũ ekuma mũhunjia aturanĩrwo na ngomi cia kwao, mũico agatũngwo nĩ mateso ma tene na tene. Na ndĩjokere rĩngĩ, na Kenya ĩno no kuo mũndũ ekũrutwo kĩara-inĩ. Ndauga atĩa? Kenya ĩno nĩ kuo mũndũ ekũrutwo koinange ũmũkore ũthamaki-inĩ, ũriũgwo atĩrĩrĩ no aingĩrire kũ, aingĩrĩire kũ?
nä å rä a Ngai arutaga wä ra kuringana na å rä a Ngai arutaga wä ra akä uthamaki wake. Umuthi uyu guo Ngai akä uthamaki wake ahingå rä ire andå othe må rango, må ndå wothe å gwä tä kä ra gå cokerera maathani ma Ngai atuä ke wa kå honokio. Tareke njuge atä rä rä, umuthi ndagwä ta maathani å guo hena andå maraigua makä rera kwo må no, makaigua makä rera kwo må no må no må no må no må no, makauga atä rä rä, ai maathani. Tareke ndä må thomere kä maathani tondå he andå na gå thoma New Testament. New Testament nä gå thoma ibuku rä u metagwo guo, ti wega kå rä tagwo no acio marä tagwo guo. Nä Johana wa mbere, Johana wa mbere 5:3 amu kwenda Ngai nä atä rä nä tå menyagä rä maathani make, namo maathani make matirä thä na. Koguo kwenda Ngai nä kå menyerera maathani make. Å cio nä Johana å roiga. Reke tå rie Jesu. Jesu nä wokire kå nina watho? Jesu å rauga atä å horo wä giä Musa? Nä wokire kå nina watho? Nyambe ngå rie, nä wokire kå nina watho? Ta tå thikä rä rie nä å ndå wa hau ha maathani, tå coke tå rä kä rä rie na tå rä kä rä rie na ciå ria iria andå må gå korwo må rä tie, nä getha tå kä he kanya nä å ndå wa må thenya å cio å ngä na må thenya å cio å ngä. Na ndä rä aragia kå ringana na ciå ria iria må roria. Ciå ria iria må rä tie nä cio irä tå maga atä må ndå akorwo nä ekå thiä, nä ekuoya tuge ekä re bundles, athiä oe video ekä re live nä getha acokie ciå ria iria ciothe må rä tie. Tå thiä na mbere. 13:17 13:17 nä ibuku rä a Luka. No rä rä nä å hå thå, nyitai wega, no rä rä nä å hå thå igå rå na thä gå thire kå rä gakururo kamwe gati karä watho-inä wa Ngai kore. Ndirakä ria hau. Koguo angä korwo haha njikarä te nä thä, ta ike ndä mwä rethere wega, angä korwo rä ria rä othe å rä tå raga å rä onaga wä thä, no kona warora igå rå nä å kuona igå rå, kana ũkona kĩndũ gĩothe kĩũmbe o gĩothe ũkamenyaga atĩrĩrĩ kĩũmbe kĩu ũrona nĩ guarantee, gĩtirĩ guarantee gũtũra ta watho wa mũtũmbi, gĩtirĩ guarantee gũtũra ta watho wa mũtũmbi. Kĩũmbe kĩu nĩngũria mũndũ ũrĩa nyambe ndige kũhũrĩra tondũ thaa ici